Hwainĩ mwega mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Ĩno nĩ metha ya wonjoria na niĩ rĩakwa nĩ Wambui wa Icũgũ, ngorwo ngĩkũmenyithia ũrĩa gwagĩtinda gĩbiacara. Bengi ya Family hamwe na gĩkundi gĩa Family Group Foundation na kĩrĩa gĩkoragwo rungu rwa bengi ĩno nĩ kĩrĩkĩrĩirie waki wa irathi cia ciana iria ikoragwo na mawathe ngũrani thukuru-inĩ wa Sosiani na ũndũ ũrĩa ũkũhotithia ciana ici kũgĩa na rĩera rĩega rĩa gũthomera. Njonde wa Kũng'ũ arĩ na riboti ĩno. Gĩkundi kĩa wendi mwega gĩa Family Group Foundation kĩrĩa gĩkoragwo rungu rwa bengi ya Family Bank nĩ kĩrĩkĩrĩirie waki na oho gĩkaheana indo iria irabatarana irathi-inĩ cia ciana iria ikoragwo na mawathe ngũrani thukuru-inĩ ũyũ wa Sociani, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia ciana iria cirĩ na mawathe gũkorwo na rĩera rĩega rĩa gũthomera. Gĩkundi gĩkĩ gĩa Family Group Foundation kĩhũthĩrĩte mirioni ĩmwe turuma ithano thukuru-inĩ ũyũ wa Sociani na rĩu ĩno noyo thukuru ĩrĩa ĩraheana mathomo ma mwanya kũrĩ ciana iria ikoragwo na mawathe gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Kĩgĩna gĩkĩ kĩhũthĩkĩte na kũgũra indo cia mwanya cia gũthomithia ciana ici hamwe na gwĩkĩra cioro irathi-inĩ. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ, maya mothe makinyanĩirie kũgerera mahenya ma Eldoret Half Marathon na hau makona andũ a wendi mwega kũmanyitĩrĩra gũtungatĩra ciana ici. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gĩkũyũ Television, wonjoria njĩtĩkaga Njonde wa Kũng'ũ. Thengio Njonde wa Kũng'ũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ kũrĩ riboti ĩngĩ nĩ atĩ kambuni iria ciethagĩra andũ mawĩra mabũrũri-inĩ ma ũgeni na marĩa matakinyanĩirie ikĩro nĩ mahetwo mũkana mũrũrũ nĩ rũhonge rwa maũndũ ma nja wa bũrũri makĩorotwo arĩ mo macũngagĩrĩria mĩnyamaro ya Akenya amwe arĩa marĩ mabũrũri-inĩ mamwe ma ũgeni mageragĩra. Thogora wa maguta rĩrĩ wambatĩrĩte ngarama ya ũtũũro waga kwambatĩra gũkũ Akenya na onjoria makiuga nĩ megũkorwo makĩhinyĩrĩrio na njĩra nene makĩhoya thirikari ĩkorwo ĩkĩmarũmbũiya na njĩra ya gũcokia thogora wa maguta thĩ. Dennis wa Wambui arĩ na riboti ĩno. Gũkũ thogora wa ũtũũro ũkĩoneka wambatĩrĩte rĩu wahota kũhinyĩrĩria Wanjikũ wa kawaida na njĩra nene gũkũ thogora wa maguta ũrĩa ũranĩrĩirwo mũthenya wa ira ũkĩanjia kũruta wĩra inyuĩro-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Betũrũ ĩrĩa ĩrerĩkanaga yambatĩrĩte na ciringi ithano na thendi 43 gũkorwo ĩrendagio ciringi 106 kũrĩa ũmũthĩ ĩkwendagio 112. Ndithũrũ ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo yambatĩrĩte na ciringi igĩrĩ na thendi 24 ĩgakorwo yambatĩrĩte kuma 200.1 nginya 400.3. Gũkũ naguo maguta ma tawa marĩa marendagio 200 na thendi igĩrĩ kwambatĩra nginya 400 na thendi ithathatũ iria nĩcio cirakĩonekana tarĩ ciringi igĩrĩ na thendi 40 cia kwambatĩra. Gũkũ Akenya makĩonekana gũkorwo mũtũro maritũhĩire kũrĩa marakorwo makĩona thogora wa maguta wambatĩra ta indo iria ingĩ ciothe ta macukari, mũtu na indo iria cia bata cia ũtũũro-inĩ wa mũkenya gũkorwo ikĩambatĩra mũno makĩria tigiti ũgakorwo ũkĩonekana nĩ ũgũkorwo ũkĩambatĩra na njĩra ĩrĩa ĩngĩ nene. Njĩtagwo Willy Kamau, ũhoro wa maguta nĩ wambatĩra na hakuhĩ ciringi ithathatũ, ũguo nĩ kuga rĩu mũtũrĩre nĩ wacenjia kwanjanagia na ũmũthĩ, tondũ fare cia ngari no mũhaka ithiĩ igũrũ, thitima no mũhaka ĩthiĩ igũrũ, irio no mũhaka ithiĩ igũrũ, tondũ gũkũ gwitũ bũrũri ũyũ nĩ tũĩ maguta ma betũrũ nĩmo ma affect aga kira kĩndũ na ndithũrũ na icio ciothe. Mũrigo ũyũ ũgũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩkuithio Akenya nginya rĩrĩa tũtoĩ nĩrĩ. Niĩ naniĩ ngĩkũrung'ĩra ici cia wonjoria kuma gũkũ gwa ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV, niĩ njũĩkaine ta Dennis wa Wambui. Thengio Dennis wa Wambui nĩ gũtũrehera riboti ĩyo. Rĩu kĩrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ nginya kũrĩa bengi nene ya Central Bank tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa gwagĩtinda ũcenjania-inĩ wa thendi. Ngakĩona mũndũ ũgwĩtwo Ken Maina nĩ eharĩrĩirie nake nĩgetha mũkorwo mũkĩhinya ciĩgiĩ mathako kana ũrĩa gwagĩtinda iharo-inĩ. Niĩ rĩakwa nĩ Wambũi wa Icũgũ, tũcemanie mũthenya wa rũciũ.